Thutha wa thikũ 27 cia rũthiomi rwa kuhana na ciugo cia ũrata itemi-inĩ rĩa kũnina wagagu ũteti gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga, rĩu President nĩ arutĩte ndwara ciake akĩhĩta kũng'ethanĩra na mũbango o wothe wa mũrũrũngano ũrĩa ũkarĩkĩrĩria na gũthũkangia indo cia Akenya kana gũthararia mĩhang'o handũ o hothe bũrũri-inĩ. Nikamwambia my brother, wewe wacha hii maandamano. Kama hii maneno yako yote hii unasema tupeleke bunge, wabunge waangalie kama kuna maneno ya ukweli. Tunaelewana? Sasa ati wamekataa hiyo ya kwenda kuongea kwa amani kwa bunge. Ati wanataka kurudi maandamano. Ati waende wavunje mali ya wananchi. Ati waende waharibu biashara ya wananchi. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamujui. President anyitĩrĩire atĩ mĩario o yothe ya ũiguano ĩgũtabanĩrio thĩinĩ wa bunge na angĩkorwo ngwatanĩro ya Azimio ndĩiganĩire na mũtaratara ũcio ĩriganĩrwo nĩ mĩario na mĩrũrũngano. I have told them enough is enough. Tumewapatia opportunity ya kwenda kuzungumza kule bunge. Sasa hawataki mambo ya amani kule bunge. Wanataka fujo, wanataka kulete vita. Wamefanya fujo Nairobi Kawangware, wamefanya fujo Nairobi Mathare. Ati sasa wanataka kupeleka fujo CBD. Mimi nataka niwaambie jameni, you are tempting the untemptable. Please, wacheni hiyo mchezo. Wacheni hiyo mchezo. Akĩrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ cia Kakamega na Uasin Gishu, President augĩte atĩ maũndũ mothe maronania atĩ mũng'ethanĩro ũkoretwo ũtarĩ na ngoro theru ũgĩtia mĩario ya ũiguano na nĩkĩo ũraikara ũgĩthamathamagia mawatho na mĩkana ya mĩario ĩno. Sahi wamesema hata ukiteremsha unga bado tutaendelea na maandamano. Kumaanisha haikukuwa ni unga walikuwa wanatafuta, ilikuwa ni vizingizio. Vile tulivyo hapa ndiyo maandamano yetu ya maendeleo. Kesho maandamano yetu ni kwa mashamba, kupanda chakula tulishe wa Kenya na familia zetu. Na rĩrĩ ndereti ya kwenderia andũ kĩũmbe kambuni cia thirikari ĩrarĩ igũrũ, President augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũteanĩrio nĩ ũndũ wa mbũkĩrĩra ĩrĩa ũtũngĩtio na ũritũ wa kũũkinyanĩria, na rĩu anyitĩrĩire atĩ wĩra wa kwarahũra kambuni iria cikoretwo ikĩrĩa mbeca cia mũingĩ hatarĩ baita cirandĩkithia ũtigĩirwo thirikari. Ile mambo ya privatization tumeifutilia mbali. Hatutaki kugombana na wananchi hapa kuhusu ancestral land, sijui shamba ilikuwa ya nani. Privatization ya sugar industries ilikuwa inasumbua hawa watu. Leo hata tukirudi Bungoma, tunarudi tukiwa na kichwa juu na kushukuru kwamba mambo ya privatization umetangaza mwenyewe ili Nzoia na Mumias na zingine zote zimilikiwe na wananchi wenyewe na waweze kupata pesa kwa mfuko na tulime miwa na sukari ya kutosha. Na kurekebisha uchumi sio kama kuwasha taa na kuweka switch na off, on and off. Ni lazima tutekeleze mipango na mikakati kwa muda ambayo nafaa. Mwena wa mũng'ethanĩro ũraugaga atĩ ũyũ ũrarĩ mũbango wa atongoria mwĩ thirikari kwĩgwatĩra indo cia mũingĩ na thogora ũrĩ thĩ ingĩ cikĩendagĩrio arata thirikari. Mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ahũndũka kuma thabarĩ ya kiumia kĩgima mwena wa Dubai, araugire atĩ mĩrũrũngano ĩgacokereria mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte thutha wa mĩario ya ũiguano gũtharara nĩ kwaga kũiguanĩra igũrũ rĩa ũmemba wa ambunge erĩ arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ya mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.